Hathara ya mamirioni ma mbeca niyo sekta ya wendia na ũgũri wa macani bũrũri-inĩ ĩrathire mũthenya wa ira thutha wa ithurano cia gwetha arũgamĩrĩri matinga gũtĩra. Ũrarĩ mũthenya wa gũcagũra directors erũ matinga 58 bũrũri-inĩ, ĩndĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanagio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩratĩra kumana na thĩna wa gũcabithia na kũnyagia maratathi na mathandũkũ ma ithurano. Viongozi wamekuwa na hiyo mobilization kuhakikisha kwamba wameleta wakulima wakuja wapige kampeni na wafanye uchaguzi. Kwa hivyo tuseme ni hasara kubwa, lakini hatuwezi blame anybody ama any other person. Kile tunataka kusema tu niseme pole. I would have wished as one of mkurugenzi kuhakikisha kwamba tukue na uchaguzi ungekuwa mzuri. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie sekta ĩno ya macani gũthiĩ hathara nene, amu arĩmi matinatua macani na mĩhang'o matinga-inĩ ĩrarĩ mĩrũgamu, ta ũrĩa David Icoho ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa KTDA aratarĩria. So if you quantify in terms of money, it might be running to millions. Not to get tutela koble modo tuge, this a big learning lesson that rũciũ tũrorera tũngĩka nĩgetha ũhoro ũcio nĩgetha arĩmi makorwo na confidence. Ũrĩa tũrera nĩ tũtigĩrĩre bara ĩno ya kũgucania nĩ yathira. Icoho augĩte kamĩtĩ ya IEBC yaheirwo wĩra wa gũtabania ithurano ici thutha wa ngucanio na arũgamĩrĩri atene a matinga, ĩndĩ gũthiĩ na mbere ithurano ici rĩtabanagio ta tene, agĩcũnga mũhera kũrĩ arĩmi nĩ gũtirika mĩhang'o yao ya o mũthenya na thutha-inĩ kwaga gũthurana. In the future tũtigabatara IEBC wĩka election seat. We will go back to the default mode na tutige ndogia rotation ile shagiro ko shiko as an president ko na githurano kia directors yothe. It doesn't happen. Corporate governance twiraga kugia rotation. Ithurano ici irathi na mbere na gũtabanio mũthĩ kaunti-inĩ 15 iria ikũragia macani, arĩmi makĩrika gũcagũra andũ arĩa mekũrũgamĩrĩra magetha mao kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Sometimes even KTD has done it, and of course this is at a great cost because ona mbeca iria ihũthĩkĩte kĩrĩa mbeca nyingĩ iria ihũthĩkĩte na factories gũthiĩ gũtigĩra projection yathĩ. Koguo because we have mobilized the IEBC now makona capacity ya kũruta wĩra ũcio na manaruta tondũ makĩithurano kinya national. Kuma itũra-inĩ rĩa Matara, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.